rwimbo rimawiko maria we Ngai wakwa uringiire ibere yaku Ngai ngikugoca na rwimbo rimawiko maria we Ngai wakwa uringiire oi Ngai wakwa oi Ngai wakwa oi Ngai wakwa mukeroci wakwa oi Ngai wakwa oi Ngai wakwa oi Ngai wakwa mukeroci wakwa okirine wamberera kuwe ndukigocero yothe kimoyo nikigothe rito riaku oya ina ndingambi na inanda cia mweto turute igongona rina mutarariko mwe oi Ngai wakwa oi Ngai wakwa oi Ngai wakwa mukerogoci wakwa oi Ngai wakwa oi Ngai wakwa oi Ngai wakwa mukerogoci wakwa Etoria turire njira etambire mwiri-ini tutingigirĩrĩka kũgoca tũtikai tũkũmomora thingo na ithũngũri tũrũnde inegene rĩwoci no rĩo rĩkenagia Ngai oi Ngai wakwa oi Ngai wakwa oi Ngai wakwa mũkĩrogoci wakwa oi Ngai wakwa oi Ngai wakwa oi Ngai wakwa mũkĩrogoci wakwa okirine wamberera kuwe ndukigocero yothe kimoyo nikigothe rito riaku oya ingambi na inanda cia mweto turute igongona rina mutarariko mwega oi Ngai wakwa oi Ngai wakwa oi Ngai wakwa mukerogoci wakwa oi Ngai wakwa oi Ngai wakwa oi Ngai wakwa mukerogoci wakwa Jehova mbere yaku Ngai ngikugoca na rwimbo rimawiko maria we Ngai wakwa uringiire mbere yaku Ngai ngikugoca na rwimbo rimawiko maria we Ngai wakwa uringiire oi Ngai wakwa oi Ngai wakwa oi Ngai wakwa mukerogoci wakwa oi Ngai wakwa oi Ngai wakwa oi Ngai wakwa mukerogoci wakwa Ngai wakwa nĩ mwĩya wakwa na nyona ndũkamũthaithe ndĩnyihĩtie ndũkanduĩre na marakara wamenya nĩ niĩ ndĩ rũkũngũrani nawe nĩwe wakũmbanirie kũgĩa na ngoro ya nda yaku ĩno nĩ yakwa nĩ atĩ Ngai gũtirĩ arĩa marĩ mwenawe we ndũmbirwo nĩ ndĩ wombire ndwaciarirwo nĩ ndaciarirwo mwana thani wa mũtumia Ngai na igĩtuĩka mũtheru atĩa
kwa moko-inĩ maku iwe ũtuaga mũndũ mũthingu ũrĩa wekire Iburahĩmu nĩũĩ merirĩria makwa nĩgũgũkenia na mwĩrĩ ngũtungatĩre na ũiguo wakwa wa nyama wa mũigai oete Yegoro nienda gwĩka wega ĩno mwĩrĩ ndũkoragwo hinya yelele nĩrĩyoya ndaoya ndũkanduĩre na marakara yeririkana tha ciaku nyingĩ nawe ũrĩa umbagĩra meria mwathani wakwa ũnjirithia nĩwe na ũndũire ũiyũirwo nĩ tha kwenda kũgwa moko-inĩ maku iwe ũtuaga mũndũ mũthingu ũrĩa wekire Iburahĩmu nĩũĩ merirĩria makwa nĩgũgũkenia na mwĩrĩ ngũtungatĩre na ũiguo wakwa wa nyama wa mũigai oete kwenda kũgwa moko-inĩ maku iwe ũtuaga mũndũ mũthingu ũrĩa wekire Iburahĩmu nĩũĩ merirĩria makwa nĩgũgũkenia na mwĩrĩ ngũtungatĩre na ũiguo wakwa wa nyama wa mũigai oete nĩ kĩgoco gĩa Kameme Sunday ũratũiguĩra wĩ mwena ũrĩkũ tũmenyithie nĩ tondũ nĩ Ngai tũragoca we mwene kũrutana ũhoro wa Mwathani ũiyũrĩtwo nĩ ũũgĩ mũingĩ wa ngoro Timothe ũroraga kanitha ũyũ ririkana kũgĩa na ũrutani ũngĩ andũ othe nĩmarũmie ũrutani wa Jesũ wenda nĩũtuĩke gĩtugĩ kĩanyu Asuka maũndũ na nĩngĩakorwo wĩ wa mũtumia ũmwe Timothe ũroraga kanitha ũyũ mũtikanae kũgĩa na ũrutani ũngĩ andũ othe nĩmarũmie ũrutani wa Jesũ wenda nĩũtuĩke gĩtugĩ kĩanyu atumia arĩa akũrũ Teresia rĩaku anake na airĩtu atioka matua ariũ na arĩa athoko ũmende mũno Timothe ũroraga kanitha ũcio mũtikanae kũgĩa na ũrutani ũngĩ andũ othe nĩmarũmie ũrutani wa Jesũ naguo wenda nĩũtuĩke gĩtugĩ kĩanyu
gutokoragie niguo kanitho cio ũgĩe na riri mwega rĩtwa itheru rĩa Ngai rĩhogoci gũtikane kũgĩa na ũrutani ũngĩ andũ othe nĩmarũmie ũrutani wa Jesũ tuĩke gĩtugĩ kĩanyu
Sunday. Asante sana. Thank you. Kuya guadera tiorera. Muthenya wa Sunday. Nikiwoto kia murutio. Yo Kameme TV muthingi wa rurere. Riu tuigwa ithagumia. Reitha riri ria mbere. Thiini wa tabarira ya kigoco. Twambe tuigwa ithagumia. Nigetha uthagumie. Ne wareke guthagumia rwimbo. Uthagumie kiugo kia Ngai. Itha riri ria miaraho. Hari ona tuirorera. Wakorwo wi mukawa-ini. Ngai akurathime. Akorwo wi supermarket. Ngai akurathime. Akorwo wi gwaku mucii. Ngai akurathime. Na kwambararie. Nĩ tondũ wa gũtũtua. Mũrata wa gũtwĩroragĩra. Asante. Asante sana. Asante sana. Ngai rokurathima kuria guothe ratwirorera ni turona ni andu aingi muno matwiroreire. Ngai romwambararia na mwike maundu mego na makirathimo. Uguo twagoca Ngai twamunengereria ugoci hamwe nawe. Nawe wagoca hamwe na ithuĩ wongerera TV yaku volume nigetha ukorwo gituigua. Ngai rokurathima na gwike maundu mega. We uragitwirorera hari uri ndirakuona. Ngona kanitha mwena uyu ni kuihura uihurite. Ngona kanitha mwena ungi no kuihura uihurite. Haha mbere ngona acirikania aingi muno. Aria matwiroreire twathi kuria Murang'a acirika maihurite. Haha ndiramona twathi kuria Nyeri ndirona acirikania aingi a Nyeri. Aya me mwena uyu. Ndathi kuria Nyandarua ngona acirika nao haha. Kuria Nyandarua kwa waru na karati. Ngona andu othe maihurite haha magitwirorera. Kuria Eldoret Ngai romurathima ni tumwendete muno na gitari. Ona kuria Mambatha Marindi. O kuria guothe uri ona na meja ya bururi. Karibuni sana na muona muko wengi. Itha riria miaraho hatiri undu ungi tukaga gwika haha no uguo murona tugwika. Hatiri undu ungi tukaga. Hatiri miario ungi twaragia. Miario ni minini kigoco gikaingiha muno. Kigoco kiingiha naguo kiugo kia Ngai gigoka na kio ugakeigua kiugo warathimwo nigetha ukaigua ni magwa Kameme TV muthingi wa rurire muthenya wa Sunday ni yakurumbuia thiini wa tabarĩra ino itagwo Kigoco Live na ni mutabania wa kigoco giki ngetwa Martin wa Janeti. Riu nigetha tuingirie mutungatiri wa ithaa riri nigetha tunengererie ithagumia ria ithaa riri no haririe ngoro yaku nigetha wigue ndungata ya Ngai no horo uria itureheire haha ni uhoro ukuigua gwikurathima ni tondu muthenya wa Saturday no ndungata iraria haha ni gaitiririo maguta na mundu uga gwitiririo maguta riu akona hinyongi akoragwo na hinyongi mweru tathikiriria ndumereria rio kanayo tathikiriria ugurio kanaguo wendo horere hau ni tondu ndungata ya Ngai yetagwo pastor kana mutungatiri Samuel Maina muherere hau ni eharireirie nigetha wigue kiugo kia Ngai ndungata ya Ngai yakuma kuria Tasia horere oro hau nigetha tunengererie kiugo kia Ngai na ningakwira atiriri Martin wa Janet niokaga haha na agakwira thimo yaku no ine rwimbo rwake agakwira thimo yaku no ine rwimbo rwake nigetha utwike shabiki wake nigetha we uturaragira oro muthenya nigetha ndatungana nawe ugakinjira ni Martin wa Janet ni shabiki yaku taiturari kuria kiria-ini yakora mashabiki maingi muno kuguo na maranjira ni mendete Kameme TV muthingi wa ruri kuria turari uthoni wa muraya witu na turakora kundu kwina mashabiki maingi muno mareraga mburu wa base reke ngwire mburu wa base mwena Sami wa Ndarama inyu tumwendete kumwenda undu ucio ratukenia muno riu nigetha ukorwo wi shabiki kuna onawe uguthi thiini wa thimu-ini yaku uhihinye *811 *332# uguthi tu thiini wa thimu yaku uhihinye *811 *332# rwimbo rwitagwo kwaria manitu twaranite wega jaini ciaku guka na ugoci na kokanua gakwa kaiguire ngatho onori wega umenye ningenete kwaria manitu twaranite wega murata waku akuhurira
kirathimo akaigwa kaundu ta kau thimu-ini yaku atia kuigwa shi kana kaigwa nyimbo njira-ina hau uguo kaigwa mundu no mukristiano kweli mundu no muhoi wa Ngai riu nigetha akaigwa wega ikira rwimbo ruru na wekira rwimbo ruru wahota kwamukira munyaka wa ciringi 1000 ni tondu andu 20 ithaa riri ni megwikirirwo credit ya mundu ngiri uguo ugeria munyaka ucio na weterere na hota kugia munyaka wa ciringi 1000 wageria hinya *811 *332# mwerekera wako ndumonererie tucokererie na ndungata ya Ngai. Ukienda kwigwatira rwimbo ruru rwa Martin wa Janet ni tutwaranite wega urwita skiza ya thimu yaku oya thimu yaku hinya *811 *332# origi oya thimu yaku hinya *811 *332# wigwatire rwimbo rwa Martin wa Janet ni tutwaranite wega urwita skiza ya thimu yaku waria maneto twaranite wega waria maneto twaranite wega. Thank you very much. Kayaro kurathima we mitambo-ini twambiriirio kuria nenda-ini kwina Gichomo John ngakuona sana kwa amen amen na umebarikiwa sana then mundu Gichomo John kayaro kurathima kabisa na ugakiwa kigoco ni kiega. Joseph Masharia na kuona sana wakijira kuria guothe na muragitwirorera kayaro murathima na mwike maundu mega. Veronica Jenga na kuona sana ugakijira tukotuni sana Martin wa Janet arukuria nenda-ini kwina andu ingi muno mundu gwitwa iri mundu ragikuona nawe ona Virginia ndiramuona ekwo thini wa tabarĩra ino agakijira guothe Murang'a Martin wa Janet no Kameme TV muthigi wa ruriri ona Ndirango ndiramuona wega muno agakijira Martin wa Janet mutwarite wega na hena mundu rajira mitambo tuangaliliwe kure Nyahururu ya ndo amarora mitambo kure Nyahururu tafadhali ya Kameme TV waangalie kuna ndo marajira Nyahururu kwina gathina ka mitambo gwiciria ni gukorwo ikirorwo. Asante sana mundu witwo Sheri kama kuma kuria thiko gakijira tukotuni sana na inyuothe mugitwiroreire Ngai ro munathima na mwike maundu mega. Ani Kamau ugakijira tuko sana na ugakijira kigoco ni kiagirite muno kuma girigiri na ugakijira imeshika. Asante sana mundu gwitwo Faurina ndirage kuona nawe wikura dagureti ugakijira kigoco kiagirite muno Martin wa Janet. Asante sana inywe mwe kuria nenda-ini ngamwira karibuni sana guku ne gwa Kameme TV muthigi wa ruriri na ngagicokia ngatho ni tondu inywe mutwiroreire na gutiri undu itharä ria kuigwa ithagumia ria kiugo kia Ngai kira tukuheo ni ndungata ya Ngai itagwo mutungatiri Samuel Maina kuma kuria Tasia. Karibu sana mutungatiri Samuel. Thank you. Ni woka ndashera na wina hinya wa Ngai muingi na ninguigwa guo rauga ni uri Samuel erirwo mwanake wa Jesi ta wihika hike mwanake wa Jesi ta wihika hike na ihenya na metoke mucie kuri no horo muhiu na ninge ina riburuga ati maguta me mucie na metereire we no metereire na hatire mundu ngi ona gikorwo onekaga tawariganeire ni ihinda riaku ria kuririkanwo ria ciugo ucio tondu muhunjiro ra tuhunjirio muthi muthenya wa Saturday kinandu kia maguta gigaite koguo giitikio guo thikabu moke moige ni mawene twagutua riu we thieroru-ini ugathamake ukareithagie na ni njui na hinya ongere ithaa riri na ni ndiretikio horo ucio tondu ndukigwo na gikuo ni ikagia thari na ndigagikue ndina ti ya gukua ni mugikuyu we ukiuma mwana ucio gethio ucio ngiri ni wikagia gathari hanini uiguaga mbando uri ona mayo na ni ciugo ngukura ciumite thiini wa ibuku ria Joshua 14 Joshua 14 eni Joshua 14 na ngona titwe hariririe muno nigetha ingire ho nigetha agitwire kuga atia. Karibu sana. Thank you na ni ndakena hamaritwa ti uguo ni uguo waigua ti uguo gwiciragia ni uguo ndaigua ni uguo wagweta tondu riu ringi ni ngubatithio ni ugwitwo tondu ndubatithĩtie tondu ningeterera ubatithie ni ngagubatithia Saturday riu ngagwita ori njeta mundu wa Ngai ori njeta Samueli no Sunday niguo twakona muthenya ucio Saturday Saturday mweri 16 na ni ndirehoka
andu aya ngai othe ni magoka ni magoka ona marakwirorera ri ona maranjirorera makorogo Nairobi mari Nairobi mwena wa Tasia na mwena wa Tasia na kura kungiri magagiuka meyonera ona mathaini na ikamba-ini ri moke to magagiuka mbere ya uguo ri tuhe kiugo hatiri undu ungi ngai ndakiri mwega amen na ndacokia ngatho amen na ngai arathime Kameme amen na irotura amen na ngai atume maundu mothe mathie wega amina itanaingira kinyo wa kiugo ri nigetha haria warenga uguo ri ngwendaga gukura mundu wetagwo Karebu ri Karebu ari muthuri warathiirwo miaka mingi ni ndungata ya ngai igwitwo Musa na kirwo we ni ugatuika muthamaki wa itura rina nari na miaka 40 no acokire kuririkana ati ciugo icio ni ciaritio ari na miaka 45 haya akurire niguo acoka kuririkana uhoro ucio uraturuta atia riu agithie kuri Joshua kumwira ririkana ni ndarathirwo ni nderirwo ni ngatuika mutungati ni ndarathirwo muthamaki riu nani kuririkana hendo kuinaga rwimbo ri koguo ni kwarathitwo ngerwo atiriri ni ugatuika munabii wa thi haleluya riu ti wa itura tondu agakurutwo itura nengerwo thi riu haleluya nigetha ndimithamakire unengererio thi wakiaritie hai no gikindira horo ucio maguta me mucie niwe metereire hatiri undu ungi tito ndungata ya ngai ndukigeithike muno na riu ututhomere thiini wa ibuku riu ngukwirite thiini wa atiriri bururi 17 tukwanjia muhari wa mbere tuguthoma muraini wa 10 kethe hathie ni tondu horo ucio ri hari mundu utari na baba na gutiri ugwati wa mundu utari ithe nakoragwo ari na kigerera kiuritu kiriho tondu naga githuri gia kuririra nakoragwo ari na ihinda irito tondu ni nginya aire tu amatiendagio ni atumia mendagio no athuri ogwo ta urio wagite nginya wa gukuneana akiri no gwati muingi na ndarikia kuona ogwo ndauga atiriri ni tondu muthinjiri nake aitagiririo maguta nigetha atuike baba wa ciana ri ndona twarie ciugo icio na nigetha tumere ni baba uraharirio ni tondu wa ciana ciho amen ingi itari na mai haleluya atiriri bururi 17 muhari wa 10 kauga atia ekugo Mika agikimwira atiriri ndugituranie nani turania nani kumanagia na umuthi utuike tari uri baba ona utuike muthinjiri ngai wakwa na nindiri kuheaga mbia 10 mwaka o mwaka na nguo cia kwihumba na ningi no nie ndiri kuheaga irio cia kuria nie mwene ndiri kuheaga irio cia kuria haleluya amen tondu ucio murabii ucio agitonya aturanie nake murabii ucio agitikira guturania na mundu ucio agitikira gutuika muthinjiri wa mundu ucio akenete nake mwanake ucio akonagwo niwe atarieta mundu umwe wa ariu ake akonagwo tari umwe wa ariu ake ni aciarwo na riu ni agia na baba riu ndagatuika wa ndigwa ringi ona gikorwo itho ni akuite haha ni aciarirwo baba ndagathinika ringi ni tondu muthenya uyu wa umuthi hari mundu rathinika tondu ndari na mwariria wa kirathimo thiini wa muturire wake nake Mika akiamura murabii ucio akimutheria nake mwanake ucio agigituika muthinjiri ngai nake agitura o kou kwa Mika na uguo niguo tugeka muthenya wa Saturday nigetha andu acio marakirite handu magakorwo ithe ni akuire ndarare na mundu ngeria kirathimo Mika agicothereria kiona na riu nie ndirahitaji ona ndina mbia ri tondu ari na mbia nari no tonga muingi no ni agite kindu kimwe thiini wa muturire-ini wake ndungata cia ngai ni tukoragwo twagite athinjiri agutuneanaga haria moko-ini ma ngai tondu ti mundu o wothe urutaga wira ucio ni hari uria mwamurire wira ucio na riu ni hagite na andu
makaga athĩnjĩri marathiũrũrũka gũkũ thĩ ta ng'ondu ciagĩte mũrĩithi. Na hĩndĩ ndarĩkirie kuona ũguo ndakora Mika agĩkĩona niĩ ndĩna mbia no na ndĩna mbia ndĩna ũgwati mũnene. Ithe ndikĩrĩ ndia nĩ njagĩte mũndũ ũngĩtuĩka mũthĩnjĩri ũrĩa ingĩhe indo ciakwa, ũrĩa ingĩmũnengera mĩhothi yakwa, ũrĩa ingĩtwara ngatho ciakwa, ũrĩa ingĩmũnengera nguo cia megarũrĩra, ũrĩa ũngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩakwa, nĩ tondũ ndingĩyarĩria kĩrathimo. Job ndũngĩyarĩria kĩrathimo, na akorwo nĩ harĩ na ũgwati, nĩ harĩ na andũ matigire maithe, nake ithe akĩaga gũtuĩkĩra mwana wake kĩrathimo. Na rĩrĩa agire gũtuĩkĩra mwana wake kĩrathimo, nĩkĩo ũrakora twĩna andũ marathiĩ makĩgũaga barabara. Nĩkĩo ũrakora mathĩna nĩ maingĩhire, nĩ tondũ nĩ ũrabatara kiuma mũciĩ warĩrio kĩrathimo. Kĩrathimo kĩu nĩ gĩtwaraga mũndũ itĩna inene. Na nĩguo mweri icio 16 ngoka njarĩrio kĩrathimo, njerwo rĩu nĩ wakindĩrĩka wega na kumanagia na ũmũthĩ andũ aya nĩ ũrĩ maragĩria kĩrathimo, nakĩo kĩrathimo kĩu gĩgatũra thĩinĩ wao, nao merwo atĩrĩrĩ kumanagia na ũmũthĩ nĩ mwagĩa na mũthĩnjĩri, nĩ mũrĩtwaraga nguo, nĩ mũrĩtwaraga hero kĩkĩngĩ nginya mbeca. Koguo ta ũguo tu kiugo ngano gĩgũtongie mũno. Kiugo nĩ ũtonga. Kiugo nĩ ũtonga. Koguo ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ yothamĩte thĩinĩ wa kiugo, kiugo no gĩkũrehere baba, nĩ tondũ Mika arareherwo nĩ kiugo agĩa na mũthĩnjĩri, no nake erutĩra kĩndũ kĩmwe, auga rĩu nĩ ngwĩrutĩra na indo ciakwa. Nĩ harĩ mũndũ ũtũrĩte ũnyanarĩte ta mũthĩnjĩri tondũ nĩ moranirwo nĩ tondũ wa mahĩtia manini, no nĩ ngwĩkaga study yakwa ndarĩkia kuona ona mũthĩnjĩri no mũndũ na no ahĩtie na no eke kaũndũ o gothe karĩa kangĩkwo nĩ mũndũ mũciare nĩ mũndũ wa nja. Koguo ũyũ tũraga na matuĩro thĩinĩ wake rĩ, thengia okorwo arĩ mũndũ rĩ, nĩ harĩ na ũthĩnjĩri thĩinĩ wake, na kĩrĩa na bata nakĩo nĩ ũthĩnjĩri. Nĩgetha ũthĩnjĩri ũcio gũthĩnjĩre, nĩgetha ũgũtue kĩu wendaga. Nĩ kũrĩ na andũ matũraga na matuĩro tondũ nĩ maremirwo nĩ kũrĩmĩra ũhoro wa baba wega. Mũndũ ũcio ndarĩ na ithe, ũrĩa ũngĩmũciara kĩroho ndarĩ na ithe, ona ũrĩa wamũciarire kĩmwĩrĩ ndakĩrĩ ho, ona rĩngĩ nĩ matiganire, ona rĩngĩ nĩ matiganire na nyina. No rĩu rĩ, ona angĩrwo harĩa akoragwo ndangĩenda kũmwona. Ndoka gũkwĩra baba ũcio nĩ wa bata. Ona angĩkorwo nĩ mũthĩni, ona angĩkorwo ndarĩ na kĩndũ, harĩ kĩndũ mamu wanyu atangĩaria, no baba wanyu no akĩarie. Baba ũyũ no akĩarie. Ona angĩkorwo arathiĩ ũguo na nyamũga, nĩ harĩ kaũndũ Ngai amũtigĩirie, na nĩkĩo nake Jakobo rĩrĩa ararĩkirie gũkũra thĩinĩ wa ibuku rĩa Genesis araugire nĩ njeterwo ciana ciakwa kuma ũrĩa mũkũrũ nginya ũrĩa mũnini, thĩinĩ wa Genesis 49, na arauga nĩ metwo rĩu nĩgetha tondũ ona matukũ makwa ta mathirĩrĩkĩire na ndona ta ingĩthiĩ. Arakiuga we Rubeni ũka haha, ona angĩkorwo we nĩ ũrĩa mũkũrũ. Hallelujah. Ũka haha ona angĩkorwo we nĩ harĩ maũndũ wekire, na nĩ hĩndĩ ngũkũririkania niĩ ndĩ baba wanyu. Kũrĩ mahĩtia baba wanyu angĩkwehereria, na kũrĩ mahĩtia baba wanyu angĩgũtiga namo magũtuĩkĩre gĩthĩna mũtũrĩre-inĩ waku. Nĩ tondũ Ngai nĩoĩ bata wa baba, na no ithuĩ tũceaga rĩtwa rĩmwe na Ngai agetwo baba na ũgetwo baba, na kiugo baba rĩ kũrĩ handũ kiumaga, na andũ aingĩ nĩ maregete kũrĩmĩra kiugo gĩkĩ nĩ tondũ nĩ kĩrĩ thogora mũnene. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arenda gũtuĩka baba, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arenda gũtuĩka mũthĩnjĩri, nĩ harĩ thogora mũndũ arĩhaga, tondũ ona mũndũ aciaraga mwana ũgatũra ũmũreraga ti tondũ wa ũndũ ũngĩ, no tondũ wa kiugo baba tu. Oguo na mũthĩnjĩri Ngai nĩ areraga mwana wa kĩroho, nĩ atũranagia nake nĩ tondũ wa kiugo baba, tondũ mwana ũyũ nĩ akamũtuĩkĩra kĩrathimo mũthenya wa mĩthenya. Ndoka njarĩrie mũndũ ũtarĩ na mũndũ ũngĩmwarĩria kĩrathimo, ngwĩre rĩu thiĩ wĩiguithanie na baba ũcio wagũciarire kĩmwĩrĩ, ona ũcio wagũciarire kĩroho. Nĩ harĩ kĩndũ gĩtigarĩte ndigitho-inĩ ndĩrarĩkia gũkĩigua na kĩngiuma mũtũrĩre waku nĩ wacenjia. Ngai nĩ wa mĩbango. Augire kũgĩa igũrũ gũkĩgĩa, akiuga kũgĩa thĩ gũkĩgĩa, agĩatha iria rĩtũraga harĩa rĩtũire o nginyanagia na ũmũthĩ ũyũ. Noguo ndenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ũguo no taguo na ithuĩ tũhunjagia. Nĩ ngwenda twĩrane o wega thĩinĩ wa ibuku rĩa Genesis
ithatũ mũraini wa 14 Ngai akiuga nĩ kũgĩa na kĩrumi nake mũtumia rĩ arĩciaraga naruo ũmũthĩ ndungata ya Ngai ona tũngĩhoya mũtumia ndagacenjia agũtũra ciaraga naruo nake mũndũrũme egũtũra thithinaga icio nĩ ciugo cia Ngai na ona tũngiuga atĩrĩrĩ gĩkĩ kĩrumi nĩ kĩehere mũtumia ndakana ona tũngĩnyitana moko ũcio nĩ mũbango wa Ngai naguo ũhoro wa mũciari rĩ ũyũ tũrenda kwaria ũhoro wake ũmũthĩ rĩ naguo ũcio nĩ mũbango wa Ngai atĩ ũcio nĩ ũrĩrũgamaga mbere ya Ngai na akarĩkia kwaria ciugo haleluya amina ndũkĩaria ciugo icio thĩinĩ wa ibuku rĩa Malaki ndũtigana kiugo gũtwarĩte Malaki nĩ cigana Malaki 2 mũraini wa 7 Malaki nĩ 2 mũhari wa 7 mũraini wa 7 nĩrĩo tũretha rĩethe yes na thank you very much wewe metahabu mũndũ Samuel gĩcũkĩ Ngai agwĩke maũndũ mega ona Elikana Kimani Ngai aromũrathima na mwĩke maũndũ mega na mũndũ ũranjĩra geithia Apostle Samuel gĩcũkĩ nĩndakĩona nĩ ũranjĩra ndĩmũgeithie mũno ona mũndũ gwĩtwo Njirango ũranjĩra geithia mũtungatĩri ũcio na kiugo kĩu nĩ kĩragĩtũrathima wega mũno kũrĩa nenda-inĩ hena mũndũ ũretwo Grace aranjĩra geithia mũtungatĩri na kiugo kĩu nĩ kĩragĩtũrathima wega na njĩra njega mũno mũno asante sana inyuothe ndĩramwona na arĩa othe marakĩgera kũrĩa Kawaru na arĩa othe maraikia message namba ya 21182 kaunti ciothe cia bũrũri handũ hothe ũrĩ ũgĩthikĩrĩria kiugo gĩkĩ kĩratũrathima thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ ibuku nĩ rĩrĩkũ ũrathoma Tito Malaki 2 mũhari wa 7 mũraini wa 7 ĩkuga ũũ ĩrauga atĩa tondũ rĩ nĩ kaba kanua ka mũthĩnjĩri Ngai gatuĩke kĩgĩna kĩa ũmenyo nĩgetha andũ mahoyage ũtarani harĩ we nĩgetha andũ magathiaga ho kũrathimwo nĩwe tondũ nĩwe mũrekio wa Jehova tondũ ũcio nowe tu mũrekio wa Jehova mũnene wa ita ĩyo ti ndũmĩrĩri ya maina rĩu nĩ kiugo kĩa Ngai atĩ tũgathiaga kũhoya kĩrathimo hau tondũ kanua ka mũthĩnjĩri no kone kwanyu nĩ kũrĩ kĩrumi na uge atĩrĩrĩ gĩkĩ kĩrumi rĩ kĩrehetwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire na arie kiugo o ta ũrĩa Musa aririe kiugo thĩinĩ wa nyũmba ya Lawi kiuga atĩrĩrĩ na nyũmba ĩno nĩ yehererwo gĩkuũ na rĩu nĩkĩo tũgoka kũharĩrĩrio mũthĩnjĩri nĩgetha aragie maũndũ marĩa makũgĩtĩire hinya na nĩgetha matuĩke ma kwehera nĩ tondũ kwĩna andũ mohetwo cioho na no mũthĩnjĩri ũrĩa aria kũrĩ na andũ makunĩkĩirio na no mũthĩnjĩri ũrĩ makunũkũria kũrĩ na andũ marĩkĩtie kuoha mĩena yothe kũrĩ na andũ matunyĩtwo magai mao no tũkwaria kiugo tũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa ũthĩnjĩri ũgacokerio magai maku kũrĩ na andũ matunyĩtwo ona angĩ marũgamĩtio nginya ona angĩ mohetwo matiohetwo nĩ tondũ wa kwĩhia mũndũ nĩ gũtindĩkĩrĩria atindĩkĩrĩirio no korwo wamenya mũthĩnjĩri waku ũmũthĩ ũmwarĩrio mũrĩ ndĩ handũ hatĩka-inĩ akũruta ciugo ciĩna ũgĩ ndekuga mũndũ ũcio akue tondũ Ngai nowe wiki ũranaga no ekuga atĩrĩrĩ mũndũ ũcio katangĩgĩa na ũmũndũ ohore mũndũ ũcio nĩ kũrĩ na andũ matũire na matuĩro nĩ tondũ wa ithe wa kĩroho nĩ tondũ nĩ moranirwo no mũthĩ ndokenda kwĩra atĩrĩrĩ rĩu thiĩ mũiguithanie nĩ tondũ hena kĩrathimo na ti wo gĩkĩrĩte ho nĩ Ngai ũgĩkĩrĩte mwarĩkia kũiguana ũmenye nĩ wonekanĩrwo nĩ Ngai ũmenye nĩ wohorwo nĩ Ngai ũmenye nĩ waririkanwo nĩ Ngai nĩ tondũ mĩkara thĩnĩkĩte ona arĩ na mbia tondũ harĩ na maũndũ atangĩrekire ona arĩ na ũtonga mũingĩ ona arĩ na indo nyingĩ no aratũngana na mũrabi arauga rĩu nĩ ngwĩtĩkĩra mũndũ atuĩke mũrabi wakwa mũndũ nĩ ngwĩtĩkĩra andongoragie anjĩrage ũrĩa Ngai arauga ũmũthĩ kũrĩ na andũ matarenda gwathĩkĩra Ngai kũrĩ na andũ matarenda kũigua mũgambo wa Ngai andũ nĩ morĩte makanitha-inĩ nĩ mehereirio thĩnjĩri mũndũ agetwara na njĩra ciake no ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ nĩ tũcoke nyũmba-inĩ ya Ngai mũthĩnjĩri akoragwo aigĩtwo hau nĩ Ngai nĩgetha akũhorohagĩrie maũndũ marĩa mothe maritũ marĩa mothe makuohete thĩinĩ wa ũtũũro waku nĩ tondũ ihinda nĩ ikinyu rĩa kuoya warĩrio kiugo kĩu gĩtarĩrio nĩ baba wanyu mũgũciari maũndũ maku mekĩke maũndũ maku mahingũke nĩ tondũ thĩnjĩri nĩ Ngai we mwene ti wakwa nĩ Ngai we mwene na ũrĩa ugaga nĩ wake nĩ kwĩhenia henagia nĩ tondũ Ngai
no muthĩnjĩri ũrĩa mũnene. Ngai nĩwe mũthĩnjĩri. Ngai nĩwe mũthĩnjĩri ũrĩa mũnene. Jesu Kristo nĩwe mũthĩnjĩri ũrĩa mũnene. Na akiuga nĩ gũkũgĩa gũtirĩ mũndũ ũngĩgiria. Akiuga nĩ ekũrathima gũtirĩ mũndũ ũngĩruma. Na mũrango ũrĩa ahingũrĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩũhinga. Na nĩ ũndũ ihinda nĩ rĩakinya tondũ mĩaka ĩrarĩ o mĩingĩ. Na ndaiguaga njiganĩre oro ũguo. No ndaigua pana andũ a Ngai maroka mandindĩkĩte. Maraye nĩ ũkwehera haha. Nĩ tondũ ihinda rĩaku nĩ tũraigua nĩ rĩkinyĩte. Na rĩo ihinda rĩakinya gutire murango cokaga kwihinga. Ndoka ngwĩre atĩrĩrĩ, angĩkorwo kũrarĩ na mũrango ũrahingĩkĩte rwa mĩaraho ĩno tũrĩ kũgerera ũthĩnjĩri ũrĩa Ngai ararutithia wĩra, kũgerera maguta marĩa Ngai arenda marute wĩra. Rĩu nĩ ndoka gũkũrathĩra ngwĩre atĩrĩrĩ, atĩ mũtũrĩre waku nĩ ũgũcenjia ona angĩkorwo nĩ ũrakinyĩte mũthia thĩinĩ wa ũthĩnjĩri wa Ngai. Nĩ wohoraga andũ arĩa mohetwo ona angĩkorwo makuithĩtio icoki, icoki rĩu nĩ arĩeheragia, mũtũrĩre waku ũgacenjia ũgatuĩka kĩũmbe kĩngĩ kĩerũ nĩ tondũ wa Ngai. Amen. Hallelujah. Amen. Tondũ Ngai witũ nĩ mwega. Hallelujah. Mũndũ witũ Sam Mũturi ekũrĩa US kana kũrĩa America, California. Aja nĩ akenio nĩ kiugo kĩu. Nĩ akenio nĩ kĩo. Thengio Sam Mũturi na tũgakwendithĩria gũkorwo wĩ bũrũri ũcio na ũgatwĩrorera na njĩra njega mũno. Geithia andũ aku California na ũkĩmene tũmendete mũno Samuel Mũturi. Mũndũ gwĩtwo win Ngai rokũrathima na wĩke maũndũ mega. Inyuothe mũratwĩrorera ithaa rĩrĩ rĩa mĩaraho na mũkaiga ndungata ĩyo nĩ ĩraria ciugo cia hinya na ciugo cia bata. Tũgĩthiĩ kũrĩkia mũtungatĩri wa Ngai ithaa rĩrĩ rĩa mbere, nĩ njũĩ nĩ ũkũgĩa na ciugo igĩrĩ kana ithatũ cia kwĩra mwĩroreri witũ, ũcoke ũmũhoere na ũcoke ũmũhe namba yaku, nĩgetha ona mũndũ ũkenda gũka Saturday tondũ wa maguta mau ũgathiĩ gũitĩrĩrio agakorwo hamwe nawe na tondũ wa Ngai nĩ mũthenya ũcio nĩ ũgakinya na gwakorwo mũrathime. Asante twakena. Ũndũ ũcio nĩ mwega. Amen. Na ndacokia ngatho na kamweke kau ndona. Amen. O kau kanini. Amen. Tondũ nĩ ka Ngai. Amen. Na kĩo kiugo gĩakinya rĩera-inĩ rĩ nĩ kũmba kĩũmbaga. Yes. Gĩgatwĩkĩra mũndũ ũngĩ kĩrathimo. Nĩ njũĩ harĩ na mũndũ wombo na nĩ agũthiĩ gwetha baba. Amen. Ona angĩkorwo arĩ kĩonje nĩ agũthiĩ kũrathimwo tondũ harĩ kĩndũ Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wa baba ũcio na ndũkamũnyarare na ndũkamũmene no mwenda nĩ tondũ wa Ngai. Thĩinĩ wa mweri 16 rĩ na nĩ Saturday nĩ weroka rĩ nĩ tũgakorwo kũrĩa Tasia. Hau Tasia kũu nĩkuo tũgakorwo na nĩkuo ngagĩa na ũndũ ũcio wa kwamũrwo na kũingĩrio thĩinĩ wa obici ya mũthikabu nĩ ndungata ya Ngai Dr. ndũrĩkĩrĩria hau hangi Bishop JJ Gitahi. Nĩ ũramũgweta wega Dr. Bishop JJ Gitahi. Dr. Bishop JJ Gitahi. Tugakorwo nake. Niwe tugakorwo nake itũra rĩu. Saturday no na timu yake na maũndũ mothe na andũ aya Ngai rĩ nĩ ũkamona. Ona wewe ũgakorwo kuo. Ona niĩ ngakorwo kuo. Namba ya thimũ nĩ ĩrĩkũ? Namba yakwa ya thimũ nĩ 0725 kenda ĩmwe kenda ĩmwe ĩmwe inyanya 0725 kenda ĩmwe kenda ĩmwe ĩmwe inyanya. Mĩcokere wega nĩ tondũ wa mũndũ ũrĩa atararikana Gĩkũyũ wega. 0725 91 91 18 0725 91 91 18 hũthĩra kana mũcere wandĩke message nake Ngai nĩ agũkũrathima. Ndũge tũhoere second ĩmwe. Reke twĩre Ngai nĩ twagũthaitha nĩ tondũ wa mũndũ ũyũ wanakorwo atarĩ na ithe. Mũtũrĩre wake ũgakorwo no kũgiĩka na gũthĩnĩka. Nĩ twamũiga moko-inĩ maku Ngai. Mũtware harĩ mũndũ ũngĩ mwĩtuĩkĩra baba na hote kũmũrathima na nĩgetha thogora ũrĩa angĩrĩha ũmũtuĩkĩre kĩrathimo mũtũrĩre-inĩ. In Jesus mighty name we pray. Amen. Twakwenderia wiki njega ya kĩrathimo ĩno ona Friday ũgĩkoneka rĩ ũkorwo twĩrwo ciugo ta icio nĩ tondũ tũrenda maguta mau thaa ici. Tũramabatara thaa ici. Thaa ici matarĩ marathũkio mũtwe rĩ tũramabatara. Israeli makinyĩrie ndikune nĩmeyoneire magegania ma Mwathani gĩtondũ thũ ciao iria tũmaimaga thutha ĩyonire nĩ wega manine na marĩ hĩndĩ rwĩmbo rwa rũkũina mũthenya ũmũthĩ nĩ mbere yaku mũmbi wa thĩna wa igũrũ hĩndĩ ũnjĩkĩte maũndũ maingĩ na mega ona manene itangĩhota gũtarĩria. Thĩinĩ wao nĩ kwarĩ na mũtumia ĩna rĩtwa
ya kendera tawo bilia mu leo irenda la makinera gai Ere barwaro kuina muthenya umuthi ine bara kumbi wa thina wa iguru ine ujikite maundu maingi na mega ona manene itangihota gutariria ona mahota enderia mare weruine Yekaya maire mana moira tambura Ode makiro mare na matikaya mothibo Yekaya ke maoni atondo ne moyoke Ere barwaro kuina muthenya umuthi Ine mara kumobi wa thina wa iguru Abane Ujikite maundu maingi na mega Ona manene inakihota gutariria Yekai ne mwaga tondu riria mahotire Yemaire mana moira tambura Ode makiro mare na matikaya mothibo Yekaya ke maoni atondo ne moyoke Ere barwaro kuina muthenya umuthi Ine bara kumobi wa thina wa iguru Ere ujikite maundu maingi na mega ona manene itangihota gutariria Cheza kama wewe na cheza sita wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu hihinya star 675 uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6 ikira muigana wa beti yaku kuma 50 tu wihotanire nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani hihinya star 675 uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. It's the Premier League, all on DSTV. All the goals, clashes and moments. All of Rashford, Salah and Saka. All in the language of your choice. All in HD. Available on all these bouquets to choose from on all these devices. Dial star 43 hash or download my DSTV app to get a DSTV HD decoder with 1 month of family for just 2,999 Kenya shillings. It's the Premier League on DSTV. Get ready for an exhilarating ride of empowerment and inspiration. Introducing Vijana Tubonge, the ultimate youth-driven show that's here to light up your screens and ignite your aspirations. Vijana Tubonge isn't just a show, it's a movement that's all about spreading hope, inclusivity and participation. Get ready to unlock the doors to a world of information, programs and opportunities that will stir your economic empowerment. Join us for a power-packed 1-hour show that resonates with the heartbeat of the youth. Join the virtual buzz by sending your questions through our social media platforms. Your voice matters and we're here to amplify it. Vijana Tubonge, where your voice, your dreams and your future collide. Get ready to be inspired, engaged and empowered. Stay tuned for a show that's not just on the screen, it's in your heart. Vijana Tubonge, brought to you by Shofco Sacco. One shook. Igurira nyamu icio. Igurira nyamu. We Mwagi. Sami igurira. One, two. Haya, nitwacokereria. Asante sana. Rĩ nĩ ithaa rĩa kerĩ
Ngai aromũrathima na mwĩke maũndũ mega ona ma kĩrathimo. Nĩ ithaa rĩa kerĩ narĩo tũthi na mbere narĩo nginya ciĩhande harĩa thaa 9. Ikarania na ithuĩ na hatirĩ ũndũ ũngĩ no gũkinyandĩkĩra message oro rĩngĩ kwĩ namba ya 21182 korwo kĩmenyithia mwena ũrĩa ũrĩ na arĩa othe mekũrĩa nenda-inĩ. Ngai aromũrathima na mwĩke maũndũ mega ona ma kĩrathimo. Mũndũ ũyũ tũruce nduta ona wega ya gwĩke maũndũ mega na gwĩke na kwaramĩria mĩhaka mũno nĩ tondũ wa gũtwĩrorera. Asanteni sana. Hatirĩ ũndũ ũngĩ no gũthi na mbere na kwambararia rĩtwa rĩa Jehova kũmũnengereria irio ciake kũmwĩra nĩ agĩrĩire nĩ tondũ ndungata ya Ngai nĩ yarĩkĩrĩria kiugo na yaria ciugo cia hinya, ciugo cia gũteithia, ciugo cia gwaka, ciugo waigua he kaũndũ wathoma. Rĩu ithaa narĩo rĩrĩ ndũgĩeterere oro hau nĩ tondũ oro tũkĩrĩkĩrĩria harĩa mũico-inĩ bado no ũkũigua ũhoro mwega tondũ ngwĩraga mũthenya wa Sunday ngoragwo ngũharĩrĩria maũndũ mega nĩgetha ũkiumagara mũthenya wa rũciũ Monday ũkaimagara wĩ mũndũ mũririkane ũkaririkana atĩ kĩgoco kĩa mũthenya wa Sunday wa ira nĩ kĩrandathimire. Nyĩmbo iria cirainirwo thĩinĩ wa tabarĩra ĩyo nĩ irandathimire. Kĩhunjio kĩrahunjirio hau tabarĩra-inĩ ĩyo nĩ kĩrandathimire nĩ tondũ tũrehaga mũthenya ũyũ nĩ tondũ waku we wĩ hau ũguo we nĩwe ũtũmaga tũkorwo twĩ hau. Inyuothe mũihũrĩte haha ndĩramwona inyuothe mwĩ haha mbere, inyuothe mwĩ kũrĩa mũrũgamĩte kũrĩa thutha, inyuĩ mũrũgamĩte gũkũ gatagatĩ-inĩ nĩ ũrĩa mũrĩ aingĩ, inyuĩ ya kũrĩa US ona kũrĩa California kũu guothe ndĩramwona biũ kũrĩa Canada ona Germany othe maratwĩrora kũrĩa Dubai. Inyuothe Ngai aromũrathima na mwĩke maũndũ mega ona ma kĩrathimo. Hatirĩ ũndũ ũngĩ twamba tũgoce Ngai twĩ hamwe. Rĩu mũrata waku heria gĩtĩ akorwo ndũkuongeire volume mĩongerere rĩngĩ ongerera nĩgetha tũthi na mbere na kwambararia Ngai nake mwangie haha ũguo nĩ tondũ wa kĩgoco pa nginya ciĩhande thaa 9. Twende. Emenyete bino de mugeni jetereire omugenya mweru nikiondira oya umeru oka Jesu oka Jesu oka ne kwetereire oka ne gwo oyokire oro yakwa niyo ndaka ewo baba dorie mogemane. Wale mutumu etwale ke etawo batima yo wile Yesu aketo akibwira Yesu jibwira oka Yesu oka ne bwetele oka ne gwo oyo kirele ya biyelia nana ego baba edorie modela
yokane gwetane aokanigwo oyokirere ikaragwa yoria nada enigwo baba idorie motema ave Itaga mwana yeritwareke elegere mone elegere ayetwiga imuga kugira aoka Jesu yokane gwetene aokanigwo oyokire yoria nana enigwo baba idorie motema ave kwanirira juge atia yendo wokotheo othe madatayeki othe utario ndagiro ekine umaga ururu wayo gathia nakio kiro kiao gikawa giaitĩka othe madatayeki akawa otayekakiro yakine ugaga ururu wayo gathia nakio kiro kiao gikawa gigaitĩka
watumbĩtwo nĩ Mũhonokia. Athuriukai mwone Riri ũyũ twĩnaguo watumbĩtwo nĩ Mũhonokia. Athuriukai mwone Riri ũyũ twĩnaguo watumbĩtwo nĩ Mũhonokia. Nĩguo umaga andũ ake Riri ũyũ twĩnaguo watumbĩtwo nĩ Mũhonokia. Nĩguo umaga andũ ake Riri ũyũ twĩnaguo watumbĩtwo nĩ Mũhonokia. Athuriukai mwone Watumbĩtwo nĩ Mũhonokia. Athuriukai mwone Twĩnaguo watumbĩtwo nĩ Mũhonokia. Nĩguo umaga andũ ake Twĩnaguo watumbĩtwo nĩ Mũhonokia. Nĩguo umaga andũ ake Watumbĩtwo nĩ Mũhonokia. Athuriukai mwone Twĩnaguo watumbĩtwo nĩ Mũhonokia. Athuriukai mwone Watumbĩtwo nĩ Mũhonokia. Watumbĩtwo nĩ Mũhonokia. Watumbĩtwo nĩ Mũhonokia. Athuriukai mwone Twĩnaguo watumbĩtwo nĩ Mũhonokia. Athuriukai mwone Watumbĩtwo nĩ Mũhonokia. Watumbĩtwo nĩ Mũhonokia. Itumbĩtwo nĩ Mũhonokia. Twĩnaguo watumbĩtwo nĩ Mũhonokia. Twĩnaguo watumbĩtwo nĩ Mũhonokia. Twĩnaguo watumbĩtwo nĩ Mũhonokia. Rĩrĩa twĩnaguo nĩguo humbĩtwo andũ ake onawe nĩguo akũhumbĩte Twathire andũ itũũra indo citũ tũkaoki maita igana na tũkererwo mũthĩ rĩrĩa twambuthaga maita igana na tũkererwo mũthĩ rĩrĩa twambuthaga twathire nyumba na gũthamania tũkaoki
Ige twatigire juko na gucamania Tukae Moyo maitaigana Maitaigana na twakere rothuni Ire tabuthaga Moyo maitaigana Maitaigana na twakere rothuni Ire tabuthaga Ige twatigire kone mera ciaritu Tukae Moyo maitaigana Maitaigana na twakere rothuni Ire tabuthaga Moyo maitaigana Maitaigana na twakere rothuni Ire tabuthaga Ige twatigire njoi tukionoka Tukae Moyo maitaigana Maitaigana na twakere rothuni Ire tabuthaga Moyo maitaigana Maitaigana na twakere rothuni Ire tabuthaga Maitaigana na twakere rothuni Ire tabuthaga Moyo maitaigana Maitaigana na twakere rothuni Ire tabuthaga Moyo maitaigana Maitaigana na twakere rothuni Ire tabuthaga Yehova Maitaigana na twakere rothuni Ire tabuthaga Moyo maitaigana Maitaigana na twakere rothuni Ire tabuthaga Moyo maitaigana Maitaigana na twakere rothuni Ire tabuthaga Kameme Muthenya wa Sunday Hey Ngai amukire ugoci wa ithaa rĩrĩa mĩaraho nĩguo tũrakũnengereria Ngai Jesu ingeana tiomuthi Igane wa Jesu ingeana tiomuthi Igane wa Jesu ingeana tiomuthi Yale wa kwendeka ukihe kwendeka Igane wa Jesu ingeana tiomuthi Igane wa Jesu Igane wa Jesu Igane wa Jesu ingeana tiomuthi Igane wa Jesu Igane wa Jesu Igane wa Jesu ingeana tiomuthi
muthi irumida narumwa tigane we Jesu tigane we Jesu ige anate muthi umenona na menwo tigane we Jesu tigane we Jesu ige anate muthi tigane we Jesu tigane we Jesu tigane we Jesu ige anate muthi tigane we Jesu tigane we Jesu tigane we Jesu ige anate muthi tigane we Jesu tigane we Jesu tigane we Jesu ige anate muthi
Asante sana. Idara ya kuigwa mahujia. Idara ya kuigwa mahujia. Idara ya kuigwa idagumia ya kurikia tafarira. Reka toige ngai gutwareria atia. Idara ya kuindekereria tafarira. Idara ya kuindekereria tafarira. Reka toige ngai gutongoria atia. Asante sana. Thank you. Asante. Asante sana. Thank you. Thank you very much. Na idara ya kuigwa muhunjia wa kurekereria tafarira idara rĩrĩa mũico na nĩ njũĩ nĩ wĩharĩrĩirie gũkorwo kĩamũkĩra ndungata ya Ngai. Asante sana nĩ ndũnyuĩ mĩtambo-inĩ kũrĩa nenda-inĩ nĩ aingĩ mũno matwĩroreire kwĩ namba ya 21182 Ngai ro mũrathima na mwambararie na mwĩke maũndũ mega na ma kĩrathimo. Ndimwiraga mwi hau ũguo nĩ kuga twĩna eroreri aingĩ mũno matwĩroreire na mwi hau ũguo nĩ mũrarathimwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nyĩmbo ici tũmũrehagĩra ithaa rĩrĩ rĩa mĩaraho. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũkaga gwĩka o tiga ũguo ũrona tũgĩka thĩinĩ wa tabarĩra no kũnengereria Ngai ũgoci tu, no kũmwĩra nĩ agĩrĩire, no kũmwĩra Ngai amũkĩra gĩtĩo, amũkĩra gũkumio Ngai, amũkĩra kwambarara mũno. Kĩgoco gĩa tũhũ hatarĩ mbeca ona ĩmwe ũretio, hatarĩ ciringi ona ĩmwe ũkwĩroruta. Gĩkĩ nĩ kĩgoco kĩa Ngai, rũrũ nĩguo rũgoci rwa Ngai rũrĩa ũkagĩrĩria gĩtĩ gĩake, na nĩkĩo tũkaga haha mathaa maya merĩ tũkanengereria Ngai witũ ũgoci. Nawe ũkarathimwo ũkaigua mũthenya waku nĩ waigua wega, na ũkaigua mũthenya waku nĩ waigua ngoro yaku. Akorwo yuma nyinamu nĩ yarahũka, akorwo yuma na mathĩna megũgũthĩnagia, akorwo yuma na mũrimũ ũcio kũgerera rwĩmbo, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ okaga thĩinĩ wa rwĩmbo, nĩ okaga thĩinĩ wa rwĩmbo ageka maũndũ manene. Ũguo nĩguo tũreka mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ njũĩ mũthenya wa rũciũ kiumagara mũthenya wa Monday nĩ ũgũtũririkanĩte tabarĩra ĩno o nginya tũgoka Sunday oro haha. Nĩ ũgũkorwo wĩ mũrathime, nĩ ũgũkorwo wĩ mũgitĩre, nĩ ũkumagara na ngari ciakĩtwo na moko ma andũ na ũthiĩ na ũcoke wiki ĩno yothe. Ona nĩ ũgũthiĩ wĩra waku na ũthereme mũno na wone wonjoria, ona nĩ ũgũthũkũma mũno. Ona we ũtarĩ wĩra wiki ĩno ĩtĩkia Ngai atĩ rwĩmbo rũrũ tũraina rũrũ nĩ rũgũkũheithia wĩra. We ũtarĩ na mũciĩ waku ũtarĩ na thayũ kugerera kĩgoco gĩkĩ, na nĩ wekĩra kameme ũguo na wekĩra rwĩmbo rwanĩrĩra gwaku nyũmba. Ũguo wanĩrĩria Ngai gwaku nyũmba tondũ nĩ Ngai wanĩrĩria gwaku nyũmba. Ũguo noguo irathimo cigũkorwo ciĩ nyingĩ, na mũciĩ waku nĩ ũkũgĩa thayũ, ciana ciaku nĩ igũthoma, na nĩ ũkuona nginya bithi tiga kũmaka. Ona we mwana waku ingatĩtwo arerwo athiĩ mũciĩ nĩ tondũ wa bithi tiga kũmaka. Ngai witũ nĩ egũka, rũciũ nĩ ũkaruta ũira, kana mathaa mangĩ nĩ ũkũruta ũira, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ okaga thĩinĩ wa ũgoci wa andũ ake. No wega gũkũririkania nĩ ngũri ũteng'ere harĩa thimũ yaku wĩkĩre rũgambi rwĩtagwo njainĩ ciaku ngũka na ũgoci nako kanua gakwa Ngai ũire ngatho. Ndona ũrĩ wega ũmenye nĩ ngenete, kwaria ma nĩ tũtwaranĩte wega, kwaria ma nĩ tũtwaranĩte wega. Nĩ wega rwĩmbo rũrũ arata aku makũhũrĩra thimũ makaigua makaigua ciugo ta icio atĩ kwaria ma Ngai nĩ tũtwaranĩte wega nawe. Gũkorwo ndĩ mũgima Mwathani nĩ tũtwaranĩte nawe wega. Gũkorwo ndĩ na ciana njega kwaria ma Mwathani nĩ tũtwaranĩte nawe wega. Nĩ njũĩ nĩ tũtwaranĩte na Ngai wega. Maũndũ marĩa agwĩkĩire reke igue ũkĩruta ũira, reke igue ũkĩruta ũira thĩinĩ wa kanua gaku na thimũ yaku ĩyo waheirwo nĩ Ngai, ũgĩthiĩ nduka-inĩ ũkĩgũra. Nĩ tige kũina maũndũ mangĩ ũkaigua rwĩmbo rũrũ rũraina hau nginya Ngai na nĩguo ũthire kĩrĩma-inĩ, nĩguo ũhoire, nĩguo maũndũ makũritũhĩire. No rwĩmbo rũrũ rũinaga thimũ-inĩ ĩyo ona Ngai ndangĩcera. Nĩ wega rwĩmbo ta rũrũ rũine thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku nĩgetha ona mũndũ akũhũrĩra akaigua mũndũ ũcio nĩ wa Ngai, mũndũ ũcio ũguo arera Ngai nĩma nĩmatwaranĩte nake wega. Nĩ rwĩmbo rwa Martin wa Janet, rwĩmbo rwĩtagwo nĩtwaranĩte nawe wega. Ũkũhihinya thimũ yaku, oya thimũ yaku rĩu thaa ici, oya thimũ yaku thaa ici ũhihinye *811*332#. Ũroya thimũ yaku ũkahihinya *811*332#. Rwĩmbo rwĩtagwo
nĩ twaranĩte wega rũkaingĩra thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku na kwĩna mĩeke ya andũ 20 o mũndũ ngiri ĩmwe ũguo we ũgwĩkĩra thaa ici no ũrĩe mũnyaka wa ciringi ngiri ĩmwe nĩ tondũ andũ 20 nĩ maramũkĩra ciringi ngiri ĩmwe ĩtarĩ kĩheo ũguo ũkũhinya thimũ yaku kũrĩ ũkũhinya thimũ yaku thaa ici *811 *332 hash wagakwamũkĩra mũnyaka wa ciringi ngiri ĩmwe gatagatĩ ka andũ aya 20 mwerekera wakwa nĩ amuonererie tũcokererie na kiugo ithaa rĩrĩ ithagumia rĩa kũrĩkia tabarĩra Ukienda kwĩgwatĩra rwĩmbo rũrũ rwa Martin wa Janeti nĩ tũtwaranĩte wega rwĩta skiza ya thimũ yaku oya thimũ yaku hinya *811 *332 hash o rĩngĩ oya thimũ yaku hinya *811 *332 hash wĩgwatĩre rwĩmbo rwa Martin wa Janeti nĩ tũtwaranĩte wega rwĩta skiza ya thimũ yaku Wow, asante sana nĩ tondũ wenyu mwe mĩtambo-inĩ tũramũkĩra message nyingĩ na arĩa othe me mĩtambo-inĩ Ngai rũitwaro mũrathima na mwĩke maũndũ mega kũrĩa guothe mũratwĩrorera tũtirĩ ũndũ ũngĩ tuge mwathani witwaro mũrathima na wewe wĩkĩra rũgambi rũu wahihinya *811 *332 hash eterera kĩheo na we ũtekĩrĩte ndũgĩkĩre nĩ tondũ gwĩkĩra rũgambi rũu ona nĩ Martin wa Janet nĩ ũnjikĩtie mbere na nĩ ũtũmĩte ministry ĩno yakwa ĩkorwo ĩgĩthiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Karibu sana Pastor Joyce kuma kũrĩa Keno. Asante sana. Kanitha wa CFF kũrĩa Keno ũhana atĩa? Kanitha nĩ mwega. Amen. Nĩ tuonete Ngai na no ngeithi nyingĩ mũno na wendo wa Kristo. Amen. Amen. Thengi nĩ ũndũ wa kuoneka mũthenya ũyũ ũkĩ ũtũnengererie kiugo kĩa Ngai oro rĩngĩ nĩ tũkenaga mũno rĩrĩa ndungata cia Ngai cionekana mathaa maya nĩ njũĩ nĩ wĩrutĩri mũnene mũno gũtiga ng'ondu ũgacitiga hau ũgacira reke nyambe thiĩ rĩu ngahunjĩrie arĩa reke thinganĩrĩre mwena ũngĩ ũcio nĩ wĩrutĩri mũnene mũno na nĩ njũĩ o ũguo werutĩra nawe no ũkũrathimwo nĩ Ngai na ũgũtwara kũraihu nĩ njũĩ nĩ watũrehera kiugo nĩguo karibu sana. Asante nĩ ndacokia ngatho mũno Martin nĩ tondũ wa kũnjĩta rĩngĩ na nĩ tondũ ona andũ acio gũkwĩra manjĩte rĩngĩ ũnjĩte rĩngĩ rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Amina. Koguo nĩ ndĩragoca Ngai mũthenya wa ũmũthĩ na no nyende tũcokerie Ngai ngatho nĩguo ndĩmwĩre kĩrĩa ndamũrehera. Mwathani nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa ũtugi waku Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩthiĩ kũigua kiugo gĩaku Baba twahoya ũkorwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ twacokia ngatho na twagũtĩĩa na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na ningĩ twacokia ngatho. Amina. Amen. Muthenya wa ũmũthĩ Martin ndenda kwaria ũhoro wa kĩrĩa mũndũ agatuĩka. Kĩrĩa mũndũ agatuĩka. Na gĩthũngũ maugaga destiny. Kĩrĩa mũndũ agatuĩka. Na ndenda kwaria ũhoro wa maũndũ matatũ. Nĩ matatũ tu ndenda kwaria marĩa mateithanagia na kĩrĩa ũgatuĩka kana kĩrĩa ũgatuĩka kĩrĩa gĩtũmaga ũtuĩke kĩu kana ũkinyanĩre harĩa Ngai endaga tondũ mũndũ wothe wĩna destiny kana mũndũ wothe wĩna kĩndũ Ngai ekerire thĩinĩ wake nĩ kuonania atĩ mũndũ oro wothe wambirwo nĩ Ngai nĩ arĩ kĩrĩa agatuĩka na koguo kũrĩ maũndũ matatũ ma bata mũno ngwenda kwaria ũhoro wamo na ngwenda tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia chapter 1 nĩyo ngwenda tũthome nĩguo tũigue kĩrĩa mũndũ agatuĩka na ndakũgeithia mũno mwĩrorei wakwa kũrĩa guothe ũrĩ ndahoya Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia chapter 1 kamũhari gaka na karauga atĩrĩ na rĩrĩ Mwathani nĩ anjarĩirie akĩnjĩra Mwathani nĩ anjarĩirie akĩnjĩra atĩrĩ rĩu mũthĩ nĩwe ũrarĩrio ti Jeremia nĩ Joyce ũrarĩrio na Martin no ũcio ũngĩ atĩ Mwathani nĩ anjarĩirie akĩnjĩra atĩrĩ nĩ ndakũĩ ona itanakũmba nda-inĩ ya maitũguo mbere ya ũtanaciarwo mbere ũtanaciarwo no ndakwamũrĩte ngagũthura ũtuĩke mũnabii wa kũrathagĩra
ndorere ritwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Amina. Muthenya wa umuthi ndakurehera maundu matatu maria mateithanagia na kiria we ugatuika nigitha utuike kiria Ngai augire ugatuika. Ndenda kwaria uhoro wa maundu matatu maria mangituma umirire haria Ngai endaga umirire. Ndenda gukwira ati ungigia no horo wa mwihoko na kwihoka Ngai. Iyo ni point namba 1. Ati riria wamenya ati nie ndigukuthina ndithino na mahitia no ndigukuthina tondu Ngai ni augire ati he kiria ngatuika. Kindu kia mbere ni undu wa kwihoka Ngai. Ndenda gukwira murata wakwa ungihoka Ngai iyo ni point 1. No ukinyanire utuike kiria Ngai endaga kana kiria Ngai aigire ugatuika. Ndenda gukwira murata wakwa kiria Ngai aigire ugatuika ti muciari waku ugatuika ti mwana waku ugatuika ti mwari wa nyukwa kana mwari muru wa thoguo kana murata waku no kiria Ngai augire ugatuika umenye no utuike kiu ungitikia Ngai ungigia no horo wa gwitikia Ngai gitumi ni tondu thiini wa ibuku ria Jeremia mandiko ni maratwira ati namo meciria maria Ngai atwiciragia ni meciria ma gutugacirithia tukinyanire haria Ngai angienda tutuike na hari mundu umwe wetikirie Ngai mundu wetagwo Ibrahimu. Riria Ngai etira Ibrahimu akimwira ndirenda umagare uthie bururi uria ngakuonia. Ibrahimu aturite etikitie Ngai wa kuria akanyonia. Koguo riria Ibrahimu aimagarire etikitie Ngai muthenya wa umuthi murata wakwa no nyende angikorwo ni uguithaguithitie witikio wa gwitikia Ngai. Kaka ni kanya kega muno gaku ga gwitikia Ngai na kuongerera Ngai witikio kuongerera witikio kuri Ngai ati Ngai no agukinyie haria endaga ukinye. No ni atiriri uhoro wama ti mundu wothe umbitwo ta mundu uri ongi. O mundu ni ari kiheo giake na kiheo giaku gituiga kia mundu ungi. Ta riu nie ndingigia na kiheo ta kia wa Janet nake wa Janet kiheo kiria ndina kio nakio ni different. Riu koguo muthenya wa muthi ndirenda witikia atiriri atiri kiria Ngai aigire ugatuika ri no utuike ungitikia Ngai ati ni ugatuika. Gitumi ni tondu ona Jeremia he handu akinyire akira mwathani ehe ndingihota guthie kurathari tondu ndiri o munini no Ngai amwirire ndugetigire tondu kiria urathie kuga tiwe ureruta thiini waku no ni ngwikira ciugo cia guthie kwaria na kurathira nduriri. Na koguo Jeremia onake ni iguite tata ngituika kiria Ngai endaga atuike na akagia na guoya na tokorwo hena mundu urathikiriria na hihi ni anagia na guoya thiini wake na akona tata ngituika kiu Ngai endaga agatuika. Koguo murata wakwa ndirenda gukwira muthenya wa umuthi ugie na mwihoko thiini wa Ngai ugie na hinya thiini wa Ngai ni tondu ni kuri na hinya kuri aria metikagia Ngai tondu no ukorwo ringi witikitie mundu wa thi no kugwatwo ni kirumi ni uria wihokaga mundu wa thi no uria wigaga mwihoko wake hari Ngai kurathimwo niwe thiini wa ritwa ra Yesu Kristo. Nayo point number 2 ni mundu uria witikagia kiugo kia ndungata ya Ngai kiugo kia unabii kiria kiaragio thiini wake kurathimwo na kugacira ni mundu ucio. Ni tondu ndenda kuga kuri mundu wetagwo Rebeka na mandiko maigaga hindi iria Ithaka etheirwo mutumia Biblia yugaga ati Rebeka ni arathimirwo ni andu ao makiaria ciugo cia kirathimo muturire-ini wao. Na ugithoma mandiko ma Ngai ni ukuona heri handu maugiri atiriri ati we urorathimwo urogia ciana makiri na ni tondu wa ciugo icio andu a Rebeka maririe kirathimo iguru ri Rebeka mandiko maigaga ni kuri gakoma kaumire ni kuri karoho ka uthata kaimire Rebeka thutha na Rebeka akihana tatuika thata no mandiko marauga ati nake Ithaka agithaithanirira Rebeka mbere ya Ngai nake Jehova igua guthaithana kou no ni wamenya ni tondu wa ki Rebeka kiuma kwao ni arathimirwo ni andu ao. Koguo tondu ni ariirio kirathimo muturire-ini wake ona kungiakinyire handu kuhane ta muturire kakiria Rebeka agatuika tagitangikika ni kuri irathimo ciaritio muturire-ini wake na riria Ithaka athaithanirire Rebeka kuri Jehova gutiari na kungeng'ana Rebeka no kwambiriria ambiriirie kurathimwo ni Ngai. Ririkana kirathimo kiu ona kiimite hari o Ibrahimu tondu Ibrahimu erirwo ati ni ngakurathima ni ugatuika ithe wa ruriri runene
munene koguo hena uhoro wa kwihoka Ngai ciugo iria Ngai arĩire Ibrahimu na rĩu ningĩ tugacoka tukona ningĩ Rebeka ningĩ nĩ atamũkĩrwo ciugo cia kĩrathimo muthenya wa muthenya ndenda gũkwĩra nĩgitha ũtuĩke kĩrĩa Ngai aigire ũgatuĩka nĩ kũrĩ uhoro wa kwihoka Ngai na ningĩ gũtamũkĩrwo kĩrathimo na ndĩrenda kuga atĩrĩ thaa ici kũrĩ andũ marathĩnĩka nĩ tondũ wa kĩrumi hihi matamũkĩirwo rĩngĩ nĩ andũ ao hihi matamũkĩirwo ũru tondũ ti andũ othe makoragwo marathimĩkĩte kana mateithĩtio gũtamũka kĩrathimo koguo no gũkorwo kwĩ mũndũ ũrathikĩrĩria muthenya wa ũmũthĩ mũthikĩrĩria wakwa na hihi nĩ kũrĩ kĩũndũ watamũkĩirwo nĩ mũciari kĩũndũ watamũkĩirwo nĩ andũ anyu andũ a thakame yanyu tondũ gĩkorwo nĩ kũrĩ kĩndũ kĩngĩnyita andũ kana kĩrumi kĩngĩnyita nĩ tondũ wa kĩndũ ta gĩitanĩtio kana thakame mũnyitithanĩtio kana andũ anyu andũ mwĩtanĩtio ta rĩu mũciari waku baba wanyu mami wanyu andũ mwĩtanĩtio nao mangĩaria kiugo igũrũ rĩ mũtũrĩre waku akorwo nĩ gĩa kĩrathimo no kĩrute wĩra na ningĩ gĩkorwo nĩ gĩa kĩrumi no wone ta gĩkĩruta wĩra koguo mũrata wakwa mũthenya wa ũmũthĩ hihi no gũkorwo wĩ hau nĩ ũrathikĩrĩria na hihi wanatamũkĩrwo kiugo gĩa gũkũgeka kiugo gĩa gũkũruma nĩ hĩndĩ rĩu ũbatiĩ kũmenya atĩ nĩ wega ũcarie ndungata ya Ngai ĩkwarĩrie kĩrathimo tondũ nĩ tũrona Ithaka maandĩko maugaga atĩ nake Ithaka agĩthaithanĩrĩra Rebeka kũrĩ Jehova nake Jehova akĩigua mahoya macio muthenya wa mũthenya ndenda kwaria mũtũrĩre-inĩ waku ngwĩre niĩ muthenya wa mũthenya ndoka gũtamũka kĩrathimo mũtũrĩre-inĩ waku gũtiramakania nĩ aigana mana kũgeka gũtiramakania nĩ aigana mana aria ciugo cia gũkũnina muthenya wa mũthenya ndenda wambe wĩtĩkie Ngai atĩ kiugo kĩa Ngai kĩrĩ na hinya wa gwĩka maũndũ mothe nĩ tondũ na maandĩko maugaga atĩ harĩ arĩa metĩkĩtie Ngai maũndũ mothe nĩ mahotekekaga kũrĩ arĩa metĩkĩtie Ngai koguo nĩ ũrathikĩrĩria mũrata wakwa na wanarĩrio ciugo cia gũkũruma nĩ kũrĩ hinya wa kiugo kĩa Ngai atĩ ona ũtamũkĩirwo kiugo kĩũru wona watamũkĩrwo kiugo gĩa kĩrathimo nĩ gĩkũruta wĩra mũtũrĩre-inĩ waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo koguo rĩrĩa wetĩkia Ngai wetĩkia kiugo kĩa Ngai nĩ ũhotaga kwĩhanda wega thĩinĩ wa kĩrĩa Ngai augire ũgatuĩka na ningĩ wetĩkia kiugo kĩa Ngai ũguo nĩguo maandĩko maugaga ũngĩtĩkia mũgambo wa ndungata ya Ngai nĩ ũgacĩraga koguo thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku ndĩrenda gwĩtĩkia atĩ no ũgacĩre mũthenya wa ũmũthĩ ũngĩtĩkia atĩ Pastor Joyce nĩ okire kwaria kĩrathimo igũrũ rĩ mũtũrĩre waku wĩ hau wanagekerwo kana wanarumwo no kerwo ndũgatherema muthenya wa mũthenya ndoka kwaria kiugo gĩa kĩrathimo mũtũrĩre-inĩ waku ngwĩre we nĩ ũgũtherema wona wetĩkia Ngai na wetĩkia kiugo kĩa ndungata ya Ngai wĩ hau wanarathĩrwo ũru no kĩrwo ndũkagĩa ciana muthenya wa ũmũthĩ nĩ ndoka kwaria kĩrathimo mũtũrĩre-inĩ waku na ndoka gũgũthaithanĩra muthenya wa ũmũthĩ o ta ũrĩa Ithaka athaithanĩrĩire Rebeka ngwĩre atĩ maũndũ mothe nĩ mahotekekaga ũngĩtĩkia Ngai ona ũrĩ kũraya Ngai no ahingũre ndeo yaku na wambĩrĩria kũgĩa ciana no kona njiarwa ciaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wĩ hau na tokorwo nginya rĩngĩ nĩ mwarimũ wa gũthomithagia na nĩ aririe ciugo cia kĩrumi igũrũ rĩ mũtũrĩre waku agĩgwĩta kĩrimũ agĩkwĩra we ndũnyitaga na kuma hĩndĩ ĩyo rĩrĩa akwĩrire nĩ wonire ngirĩndi yaku nĩ yambia gũthiĩ thĩ na ũkĩona kĩrĩa wetagĩrĩra ũkĩrĩkia cukuru tikio wanyitire hihi nĩ mũndũ wanakwandĩka na agakwĩra we ndũgeteithia mũrata wakwa mũthenya wa ũmũthĩ ndakũrehera kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩhotaga maũndũ mothe marĩa ithuĩ tũtangĩhota thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo point ya gatatũ ĩrĩa ĩtũmaga ũkinyanĩre kana ũkinye harĩa Ngai endaga gũkinye nĩ ũhoro wa kwĩtĩkia koguo point ya mbere nĩ gwĩtĩkia Ngai point ya kerĩ nĩ gwĩtĩkia kiugo gĩa gũtamũkĩrwo kĩrathimo nayo kiugo gĩa gatatũ nĩ kwĩtĩkia we gĩtũmi nĩ tondũ ona ngĩtinda ngĩaria haha ona ngĩthoma maandĩko thĩinĩ wa Jeremia ũigua atĩ Ngai akwĩrire atĩ nĩ akũĩ ona ũtanaciarwo nda-inĩ ya maitũguo ona ngĩthoma
kirikaniro ta novo na wage gwitikia kiugo kiu no wage gukinya haria Ngai endaga ukinye na riu ningi ungirega gwitikia ndungata ya Ngai onerehetwo muthenya wa umuthi na aria angi mekurehwo thutha uyu ona kuria uthomaga ungiaga gwitikia kiugo kia Ngai ati giatamukwo muturire-ini waku ni gikuruta wira murata wakwa no wira wa tuhu riu ningi point yewe ngi ya gatatu ungiaga kwitikia witikia ati nie no thie kuraihu witikia ati nie no nduike muhunjia witikia ati nie no nduike karani wa bengi witikia ati nie ati no ndwarithie ndege witikia ati nie no thie the cia kuraihu ungiaga kwitikia murata wakwa ugutura o haria uturaga gutire hindi ukuhota gukinyukia no murata wakwa muthenya wa umuthi ndoka gukwira witikie Ngai tigana na mathina itikia Ngai tigana na miario ria wanaririo itikia Ngai tiga kurora kuria umite itumine tondu ni kuria andu meroraga Martin ona mena cioneki cia kuraihu mundu arora kuria umite akona titaguitu mundu athikiriria ciugo iria rerwo akemena na akona ndangikinya haria Ngai endaga akinye no ukigia na uhoro wa gwitikia kiugo kia Ngai tondu ithini wa ibuku ria Ephesians mandiko marauga atiri thini wa Efeso ati ithue turi wira wa moko make na riu tukiri wira wa moko make ri ni tuhuthire taranda citu tucirutithie wega taranda citu cirutithie wira wega gitumine tondu ithue twi wira wa moko ma Ngai muthenya wa umuthi murata wakwa ndirakwariria tokorwo uhinyirikiire muno ni wiguaga thini waku no utuike ndagitari no ona tondu turaria uguo turaria nduri na thirigio na emwe muhuko ni wiguaga thini waku hiwana tamukirwo ni ugatonga ndirenda gukwira murata wakwa tondu reke ngwire gutiagaga mundu riria urakura gutiagaga mundu ungigutamukira kirathimo ni gukiri andu ingi magutamukira kirumie no makoragwo mokaga mehananitie na karoho karia kaimire Rebeka thutha ona atamukiirwo kiugo kiega na by the way itanathie na mbere no nyende gukumenyithia gwire ati ni kuri uhoro wa uteithagia muno riria watwara mwana waku ari munini kigongona-ini gitumine tondu he mundu hihi ndirariria ndathiaga kanitha ona ndatwaraga ciana ciake kigongona-ini no ndirenda gukwira andu aingi ithuĩ twi haha ona Martin hihi no aige ati hihi ndiria aciarirwo atwarirwo kigongona-ini gutiramakania ni kanitha iriku kanitha oro ciothe ona korwo no mubea wa gutamukiire akiuga ati na ugiage na thayo muturire-ini waku kiugo gifata muno muturire-ini waku na koguo andu aria nduko ici mari kuo ndiko ici matitete kanitha muno tondu ringi monaga kanitha me mucie na hihi nginya githie na barabara ni kuhingurira online one kanitha koguo andu acio matietikitie muno uhoro wa kanitha no ndirenda gukwira murata wakwa no wega gukorwo na mutungatiri na gutia mundu uria ni munabii waku urithiaga agagutamukira kirathimo na akaria kirathimo nginya horo-ini wa ciana ciaku gitumine tondu ni ukoraga ukona mundu ndatite kanitha ndatite kigongona no ndirenda gukwira ati ni kuri kirathimo kionekaga riria mwana waku atamukirwo kirathimo gitumine tondu mwana ucio ona angigakinya handu mwana ucio cirie guthie njira ingi kiugo kiria atamukiirwo ni mutungatiri kimucokagia raini-ini gigatuma ehande wega akahota gutengera kioneki-ini giake muthenya wa muthi tokorwo hari mundu ndiraria na hihi wari na kioneki kinene muno ona ugithoma cukuru hihi watongoragia cukuru na watuikaga mundu mugi muno riria wari cukuru no toko kuri andu makometie maratathi micini yao maigireirwo madigiri micini yao na kiria wira uria rutaga tha ici warorania na githomo kiria thomete citiratwarana muratu wakwa ndenda gukwira nduri mucerere no gwitikia kiugo kia Ngai ucoke witikie ndungata ya Ngai muthenya wa umuthi na nikio njukire nigitha ngutamukira kirathimo ucoke wewe witikie wewe mwenyewe thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo mwathani Ngai arogocwo nenda gukwira murata wakwa maundu macio matatu ni wega muno kumaringithania ni gitumine tondu riria wa maringithania me mothe matatu ni uhotaga guthie na mbere no gakinya kuria Ngai witu endaga ukinye gitumine tondu kuria andu matinagerio kioneki kiao
hihi nĩ mĩario manarĩrio nĩ kũrumwo manarumwo ũkona mwana ũcio arĩ mwana mũgĩ mũno ũkona mũndũ ũcio arĩ na kĩoneki kĩnene mũno atĩ tondũ nĩ ũrahingire nduka rita rĩa mbere rĩu ũkona we ndũngĩiga biacara rĩngĩ atĩ tondũ mwana hihi ũgeretie kũgĩa mwana ũkanina mwaka ũmwe mĩaka ĩrĩ ndĩrenda gũkwĩra na rĩkorwo nĩ wetangĩrĩra wone kiugo kĩa Ngai gĩkĩruta wĩra mũtũrĩre-inĩ waku na rĩkorwo waga gũkua ngoro mũrata wakwa gĩtũmi nĩ tondũ arĩa othe makorwo na mwĩhoko kũrĩ handũ mathiaga mũthenya wa mũthĩ ndoka gwĩkĩra ngoro yaku hinya ngwĩre ũgĩe mwĩhoko tondũ na rĩrĩa ndungata ya Ngai yerirwo ĩthiĩ ĩingĩre kũrĩa tondũ yarĩ na mangũ yaingĩra rũĩ rita rĩa mbere nĩ ngĩakuire ngoro yaingĩra rũĩ rita rĩa kerĩ nĩ ngĩakuire ngoro no ĩgĩthiĩ na mbere tu na kwĩhoka kiugo kĩu kĩa ndungata ya Ngai ĩkĩhoka kiugo kĩu kĩa mũnabii na rita rĩa mũgwanja yaimĩrire ĩrĩ honu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo he mũndũ watũrĩte karia-inĩ mĩaka 38 na atũrĩte hau etereire atĩ mũthenya ũmwe nĩ ũgakĩo ũguo eone akĩrika karia-inĩ karĩa aimĩre arĩ mũhonu renda gũkwĩra aikarĩte mĩaka mĩingĩ no mũndũ ũcio kĩrĩa kĩngenagia nĩ atĩ ndatĩragĩria mũthenya ona ũmwe arokaga o mũthenya onawe ndoka gwĩkĩra ngoro yaku hinya amen ngwĩre onawe wĩhoke Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wĩhoke kiugo kĩa Ngai Ngai arokũrathima nĩ ũndũ wa ithagumia rĩu rĩega nĩ njũĩ andũ megũikara makumicĩte nĩ ũndũ wa kiugo kĩu kĩega kĩnini kiugo kĩa mĩaraho ndũkĩmahe namba yaku ya thimũ namba yakwa ya thimũ nĩ 0726 150 600 0726 150 600 Pastor Joyce kuma kũrĩa Keno CFF twĩ hau gate-inĩ thutha wa Maguna Smartin wathio magaithie ndũkĩtũhoere sekendi nĩguo no nyende kũhoera mũndũ ũngĩenda gwĩtĩkĩra Jesu auge thutha wakwa Mwathani Jesu nĩndoka mbere yaku ndahoya ũhonokie njohera mehia makwa kuma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndatua itua rĩa gũkũrũmĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndahonoka na ndetĩkia amen Mwathani ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa wothe ũranjirorera na ũrĩa wothe ũrathikĩrĩria Mwathani ona Kameme Ngai toiga ĩtũre Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ thengio nĩ tondũ wa Martin na timu yake Ngai ũromarathima nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa mũndũ wothe ũrĩtwo nĩ hinya mũndũ wothe wanate kĩoneki gĩake Ngai mũndũ wothe wanariganĩrwo nĩ kĩoneki gĩake ũromwĩkĩra hinya mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na ningĩ twacokia Ngai amina amen asante amen Tito wa Bethi yes tuge kwa heri thengio twakena mũno amen nĩ tondũ wa kiugo kĩu amen no nginya wiki ĩno tũkorwo twĩna ime amen rĩa gũthondeka ngoro ciitũ asante amen Joyce yes nĩ twacokia ngatho nĩ andũ othe mauma hamwe na ithuĩ tũkĩgoca Ngai na tũkĩmwamba na rĩe Ngai witũ amũrathime mũno nĩ ithuĩ tũmagara ũguo tũgacoka haha Friday Ngai witũ amũrathime na meke maũndũ mega mekio shikiki kimere woza mere apostle yes ndatige ciugo cia mũnabii na ũndũ wa kũhe Jehova rũgocirĩ amen maũndũ maingĩ na mega no nginya mekĩke amen Ngai arotũrathima on behalf ya timu eno thank you mundu witwa Sami thank you mundu witwa Samki thank you mundu witwa Borowa Base mundu witwa Sami the teacher Mwangi the teacher tondu wa wira waku mwega mundu witwa Karanja producer Ngai akũrathime no wana ogeithirie mundu witwa Mureithi hau Jose onake omwire arathimwo cameraman othe aria matuma tabarĩre no yothe kinyanire wega wa Mwathani Jesu wikare na inyuĩ tene na tene rĩu tuonane muthenya wa Friday kesha nene na kesha Friday nayo gakorwo ya mwanya muno nĩ tondũ tugakorwo na aini aria mokĩte na mũrumo muno thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya ũguo tugakorwo kesha ya DJ na aini aitũ aria othe makoretwo magĩũka na mũrumo mũnene muno ũguo ĩrarata ku kesha Friday ndakana miss shalom DJ mũndũ gwĩtwo Jose na mũndũ witwo Karanja ndona ũrĩa mũkũnjĩrĩte ĩkayo ũguo tũkĩrĩkie tonane mũthenya wa Friday tũkũrĩkana rwĩmbo rugaga atĩ woi Ngai wakwa mũkĩro ũcio wakwa woi Ngai wakwa mũkĩro
ugoci wakwa wathi haria YouTube ni ukona rwimbo rwa Martin wa Janet rwimbo rwa muno ruretwo amukira ugoci wakwa na ugathia hau ugacira arata kwire kana tatu turike naruo asante Ibere ya kugai ngikuosha na rwimbo rema bikomale Kameme TV muthegi wa ruriri kwanyu murairie atia turairie thayo gutire wasiwasi gwito turaire tukigwa mbuna ku barabara niki kimuhinyereirie muno na kihonia giake oniki atu ni okinyira magana mere kwi kundu kumomboriro marendia cia ene kuo andiki aitu marishe baituri-ini ciothe cia bururi niguo gukuhe mweke wa kwiario na kuheana kihonia kia mathina manyu kaunti ya Murang'a North bina ruhuho cemania nanie Wambui wa Mwangi ngikuhe ndeto cararuku kuma maishania nginya mugono guku metini kuma guku kaunti ya Nyeri urinyitanagira nanie Wahu wa Ngugi na kuo kaunti namba 20 kaunti ya Kirinyaga ni wainaina wa kiarie turikoragwo tukinyitana nawe mwiroreri wa Kameme TV nyitanagira na ithue o muthenya wa Jumatatu o ginyagia wa gatano tukiururia kwenjera ona kuburia maria marahanika turarimwo ni kurima ni tondu wa fertilizer tabarira-ini ya ndurumeni matura-ini thaa thita cia muthenya ginyagia thaa 7 o kiumia niguo kugwa Kameme TV muthegi wa ruriri It's the Premier League, all on DSTV. All the goals, clashes and moments, all of Rashford, Salah and Saka, all in the language of your choice, all in HD. Available on all these bouquets to choose from on all these devices. Dial *423# or download my DSTV app to get a DSTV HD decoder with 1 month of family for just 2,999 Kenya shillings. It's the Premier League on DSTV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita ngiri 5 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigana wa beti yaku kuwehotanira ginyagia maita ngiri 5 hau hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigiririki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Wewe weekendi ni ya kazi. Beba weekendi ya kazi wewe. Weekendi ya kazi. Weekendi ya kazi. Zima na washe. From 1st August, upgrade to the brand new Super Plus package to enjoy all the Premier League action and much more. Go TV, love it. Utari wa muciari ni urafatarania tabarira-ini ino.